haha niho tukurehaga hakuhe na kiroto giaku gia kugia na wikaro. Utiramakania we ukinyite ha thabari ya gwetha wikaro, no umuthi tugutigane twarora o mundu o wothe. Kuma we wihariirie kuingira nyumba ndiku, we ufangite kuigithia na nyumba irakwo mahinda maya, o nginya we wina buroti na ni urenda kurugamia mwako wa kiroto giaku. Twakinya ikera karia mutaramu tukwiyire thiri ciori ungika budget wega, marima ungihuga na gwakinya ni ku design mucii waku hamwe na uria timu itu ya iFundi Home Services magikurutira wira na makuhe thayo wa meciria. Mwisho turirikane no tukubangiire icera ria bus tour ria guka kwiyonera nyumba, gutarwo ona kumenyana makiria. Nituthie na mbere kwaraniria social media handles icitu hamwe na gututigira ciuria ciaku tukure hamwe. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Tufagite properties irarora o mundu o wothe. Kuma we wihariirie kuingira nyumba ndiku, we ufangite kuigithia na nyumba irakwa mahinda maya niguo korwo na kahinda kaiganu ga kumirihira, ona nginya we wina buroti na ni urenda kurugamia mwako wa kiroto giaku. Hihi wina kioneki ya kwinyitira shavi cia mucii muriku? Nyumba ici cia bedroom ithatu ithondeketwo gukuhe wiyathi wa handu hanene. Aria maikaraga estate ino makenagira gukinya uhuthu mall, kundu kwa recreational centers, gutuma muikarire wa o muthenya utuike wa gucanjamura. Reke tuigue maingi megie nyumba ici. Haha niho muturire ucemanagia na balance ya live, work na play. Buroti ici mwenda wa Athi River ire kilomita 25 tu kuma Nairobi uhuthirite expressway na dakika 10 kuma kiharo kia ndege kia JKIA na dakika 5 tu kuma terminus ya SGR. Goko uratungana na townhouses na apartments iria ithondeketwo na muikarire wa kiriu. Townhouses ici ni cia bedroom ithatu na 4, na cia bedroom 4 ciendetio igathira, na no nini tu cia bedroom ithatu itigarite. Ciina open plan kitchens, bedroom ina kioro na bafu yacio o undu umwe na lift. Ngoro ya community ino ni gukorwo na mall nene ina supermarket ciigweta, gukuhe motungata mega o muromo-ini waku. Oho kwina swimming pool, kiharo gia ciana guthakira ona thukuru. Kiria kiratuma nyumba ici iguciririe muno ni indo ta mabara, thitima, mai o undu umwe na mairima, ugitiri, backup ya generator ona mbica cia CCTV. Goko tikiraniro uraheo amu kwina ready title deeds utuike umwe wa aria megwikara kundu gukurite. Reke riu tuone nyumba ingi cie kundu kwina utukanu wa ukuria. We ukoretwo ukienda kuigithia na nyumba irakwo mahinda maya, uracaria ya guikara kana ya kuonjorithia wonage macokio. Ino ni project ingikwira wigithie na gukura kwa guigithia waku na gicunje kia 10%. Guku to apartment uragura, uratuika umwe wa aria marakurania na community ino. Thikiriria wega umenye maingi ma wigithia uyu. Tahura mbica ugiikara kundu o muthenya uroka wi muhuthu gukuhe thayo ona muikarire wa gikiro kia iguru. Nyumba ici ire kundu kwa master planned community mugunda-ini wa eka 47 na ciukite gukuhe muturire utahana uria ungi.
kuona irĩ barabara-inĩ ya Thika Superhighway exit 7 nĩ kuga wĩ ndagĩka nini tu kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, headquarters cia UN ona Jomo Kenyatta International Airport, na ũguo kũhũthia thabarĩ ciaku cia kuma na gũcoka. Mũciĩ ũyũ waku mwerũ ũthondeketwo ũrorete mũtũrĩre wa rũciũ, ũraheo mweke wa kũigithia na bedroom ĩmwe na igĩrĩ cia duplex hamwe na apartment cia bedroom 3. O mũciĩ gũkũ wĩna ũraihu wa kuma thĩ nginya ceiling, ũtheri mũingĩ wa nja, ona finishes cia gĩkĩro kĩa igũrũ. O ndagĩka 2 tu kuma mũromo wa gwaku, ũrakenera nduka nene cia motungata na kũhurũka ciĩna stores makĩria ma 100, fine dining ona mangĩ maingĩ. Oho kenera heated swimming pool, gym, clubhouse ina deki ya barbecue, gabara ga gũteng'erera, kũndũ gwĩke landscaping njega nĩguo kũrehe thayũ wa meciria o gwaku. Arĩa maigithia gũkũ monjorithagie marakenera macokio manene ma mbeca cia ũkombori, demand ĩtarathira ona gũkũra kwa ũigithia waku gwa kahinda karaya. Ũyũ nĩ mweke wa kwĩgwatĩra legacy, gũkenera kũiganĩra na kũigithia na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũkinyĩre ũmũthĩ na ũreke rĩrĩ rĩtuĩke ikinya rĩaku rĩa mbere gũcenjia mũtũrĩre waku. Rĩu reke tũkũrore we wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda gwaka. Timu itũ ya Upscale Homes nĩ tũkũheaga budget ya mũhuko waku na gũtiga nĩ twarora maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, tũgacoka tũkaruta wĩra witũ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na to ũguo tu, tweheragia nginya mĩtangĩko ya design ya nyũmba, amu nĩ tũkoragwo na architectural designs thondeke nĩguo ũcagũre na twambie rũgendo rwa waki hamwe. Reke tũigue maingĩ ũrĩa tũrehaga muoyo kĩoneki gĩaku. Tũrakũrehera Upscale Homes. Mũbango mwega wa wabici ya First Avenue ũrĩa ũgũteithagia we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana diaspora gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na ũikaro na gũkwehereria mĩtangĩko ta ya mĩcoro ya nyũmba, arũgamĩrĩri a mĩako, kwĩgwatĩra marũa ma kaunti ma waki, surveyor, mũcori wa nyũmba, mabundi na andũ o ũndũ ũmwe na maũndũ mothe ma mĩako. Kĩroto kĩa Upscale Homes nĩ gũtigĩrĩra nĩ magũbangĩra maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria o nginyagia gũkũrũgamĩria nyũmba kũrĩ we wĩna buroti, na we ũtarĩ magakũnyitithania na kũrĩa ũngĩgwatĩra mĩgũnda mĩega na ũhote gwaka. Gĩkundi kĩa andũ mohĩgĩrĩire mĩako-inĩ magũteithagia gũkũhe thayũ wa meciria na njĩra ya gũtigĩrĩra waki waku nĩ warĩka o wega na nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, amu rũgendo rũrũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Nĩ magũteithagia gwĩka mathabu maku wega na njĩra ya ũma na waragania na gũkũhonokia kũhũthĩra makĩria ma mbeca iria ũrongoreirie mwako-inĩ. Wĩna mwako rungu rwa Upscale Homes nĩ mahotaga kũrĩkia gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 nginyagia mĩeri 12 na warĩka magakũhe marũa ma warrant gũkuonia ũrũme wao harĩ gũkinyanĩria gĩkĩro kĩega kĩa waki. No wĩtĩkie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra ũikaro kĩ moko-inĩ mega. Thengio nĩ gũcagũra Upscale Homes, kũrĩa kĩroto na kĩoneki gĩaku gĩkinyanagĩrio. Ĩyo nĩyo mĩciĩ ya kiumia gĩkĩ. Nĩ
tukinye ikinya riu ringi ria kwaraniria kana gucerera wabici citu cia First Avenue tugukunyita guoko tugutare o nginya wone kiroto giaku ni giakinyanira na riu reke tuhumuke o hanini ni tugucokereria na gukwiyira thiri cioria ungika budget wega marima ungihuga o hamwe na ku design mucie wina wigananu wa indo ciothe na tutakuriganirwo interior touches cingiambatiria ugemu wa hau wikaraga ririkana eno ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na maũndũ nĩ Woza moka laizweka mwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda shahwaile kinyaza 11 shahwaile Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
thengiũ mũno nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Kaingĩ nĩ twĩkoraga tũgĩka budget ya mwako no ĩgakĩra makĩria ma ũrĩa tũkwĩhokaga. Ona rĩmwe arĩa tũraka rĩa mbere tũgekora tũgĩka tũmahĩtia tũnini haha na haha, na ũndũ ũyũ ũkahũthĩra mbeca mũno. Hakinya nĩ kũ-design mũciĩ, ona ho no nyende ũhote kwĩbanga na gũthikĩrĩria wega, ũmenye njĩra hũthũ ciĩna ũgĩ ona ingĩhonokia mathaa na mbeca ciaku. Gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku nĩ imwe cia thabarĩ cia mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, no ũtarĩ na motaro marĩa magĩrĩire no ĩritũhe kuma gũthondeka budget, gũbanga o nginyagia kũ-design na gwaka. Ũmũthĩ tũgũkũigĩra thiri ũrĩa ũngĩhota gwĩbanga wega thabarĩ-inĩ ĩno, gũtiga mũciĩ waku nĩ wakwo wega na gũtũrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Wa mbere nĩ kũ-budget na ũgĩ. Ikinya rĩa mbere nĩ gũbanga budget. Ambia na kũmenya thogora wothe wa project yaku. To mwako, ĩndĩ nginya permit, marĩhi ma connection, landscaping, ũrĩa interior irĩkĩtio, o nginyagia marĩhi mangĩ ma njoherera ũterĩgĩrĩire. Gwĩbanga wega nĩ gũteithagia gũcererwo kwa mwako na gũtiga o ndururu nĩ yahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana atĩ mathabu mekĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩmo kĩhumo kĩa mwako gũkinyanĩra. Wa kerĩ, kwĩhũga mahĩtia ma kawaida. Aingĩ a arĩa maraka nyũmba rĩa mbere nĩ mekoraga tũmahĩtia-inĩ tũiganona. Amwe nĩ mahũthagia thogora, amwe makaruga approval imwe na amwe makagũra indo cia raithi nĩguo kũhonokia mbeca. Matua ta maya no matũme mwako ũcererwo kũrĩka kahinda karĩa ũbangĩte, marĩhi mangĩ kuongerereka o nginya mathĩna ma safety ya indo imwe. Nĩ wega gwĩbanga gatene, kwaranĩria na ataaramu na kwĩhũga gũteng'eria thabarĩ ĩno. Ũguo nĩ kuga atĩ kuoya kahinda gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire kuma kĩambĩrĩria nĩ gũkũhonokia mbeca ciaku na mathĩna mamwe thutha-inĩ. Wa gatatũ, wega wa design. Nĩ kwagĩrĩire gwĩbanga na design tene nĩguo gũkinyanĩria mwako wĩna maũndũ mothe. Nĩ wega ũgĩbanga ihinda rĩrĩ wĩcirie ũrĩa ũngĩongerera ũtheri wa nja, rĩera kũingĩra nyũmba, ona space ya kũiga indo. Hũthĩra materials cia gũtũra na irarehe balance na mũhuko waku. Design o yothe ũracagũra nĩ ĩrabatara kũhingia ũndũ, kana nĩ wa kũhũthia kũroraga ona kana kũrehe kũiganĩra gwa famĩlĩ yaku. Wa kana, gũtarwo nĩ ataaramu. Haha nĩho ũtuĩkaga mũigithia mũgĩ. Wabici itũ ya First Avenue nĩ tũkoragwo na ataaramu a gũkũnyita guoko stage-inĩ ciothe cia mwako, kuma gũgũteithia ũcagũre buroti njega, gũbanga design ya mũciĩ, gũcaria materials, ona kũroraga mwako ũgĩthiaga na mbere. Ataaramu aitũ matigaga mwako waku nĩ ũrabuata budget ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kuga atĩ ũtaro ũrĩa wagĩrĩire, gwĩbanga wega na kũnyitwo guoko nĩ andũ moĩ wĩra no gũcenjie thabarĩ ĩno ĩhũthe, ĩnyoroke na ĩgũcokerie guoko. Mũciĩ wa kĩroto gĩaku wĩ hakuhĩ nawe makĩria, na wona wanyitwo guoko wega no ũtuĩke wĩira wa gũtũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya maũndũ maigana ũna mangĩkũhonokia na gũgũtua mũigithia mũgĩ. Wona woka wabici itũ ya First Avenue, nĩ tũgũkũnyitithania na ataaramu mangĩkũnyita guoko thabarĩ yothe ya waki na gũtiga nĩ makũhe thayũ wa meciria. Kũmenya thiri cigana ũna iria irehaga ũtiganu mũnene ũgĩthakaria mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Kuma kũhaka rangi, gũthura matawa, o nginya mũbangĩre wa indo cia nyũmba. Maũndũ maya mangĩkwo nĩ andũ moĩ wĩra ũyũ nĩ matũmaga nyũmba ithakare makĩria. Nĩ tũthikĩrĩrie hamwe.
Kiumia gĩkĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tũgũkuonia interior touches hũthũ na iria ingĩcenjia kaimana ũthaka wa mũciĩ, kana nĩ metha-inĩ, bedroom o nginya riko. Tũmaũndũ tũtũ no tũteithie ũtegũtigwo ũtarĩ kĩndũ mũhuko. Wa mbere nĩ mũtukanio wa marangi. Njĩra ĩmwe hũthũ nĩ kũhĩtũkĩra rangi, kuongerera cushions, throw pillows, ragi ona rangi wa rũthingo na design nĩ gũcenjia mudi wa mũciĩ waku. Ririkana ti kũhaka rangi rĩngĩ mũciĩ waku wothe, nĩ mũtukanio wa maũndũ macio mothe ndagweta. Wa kerĩ nĩ ũtheri. Ũtheri nĩ ũcenjagia kaimana ũrĩa ũraiguĩra rumu o yothe. Matawa soft na warm nĩ marehaga mũikarĩre cozy, namo matawa marakana mũno no matũme rumu o yothe ĩkorwo energetic na ironeka mũno. Kuongerera table lamps, floor lamps ona matawa ma mĩkwa nĩmo LED kona itiganĩte no gũkindĩre ũhoreru na kũhane mũciĩ ũranyita ndũgeni. Wa gatatũ nĩ furniture na layout. Ũrĩa ũrabanga indo cia nyũmba no gũtũme mũciĩ waku wĩikare na mũtaratara kana ũtũme ũhane ta wĩ mũkunderu. Wĩcirie ũhoro wa traffic flow, focal points na furniture ingĩhũthĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ. Maũndũ mahũthũ ta gũthamia sofa set, gwĩkĩraga side table kana kũhũthĩra ottoman kũiga tũindo tũiganona no kũrehe mũciĩ functional na wa kũgucĩrĩria maitho. Wa kana nĩ personal touches. Indo ta mbica iframetwo, artwork, mahũa ma nyũmba ona indo ikavĩtwo na moko ma andũ nĩ gũtũmaga mũciĩ ũgĩe na character na gũtũma wĩigue wĩ mũciĩ. Tũmaũndũ tũtũ tũhũthũ tũheanaga rũgano rwa gwaku, ageni mangĩtũra marũheanaga kana kũiyĩra thirici. Wa gatano ũteithio wa iPhone Home Services. Ndingĩkwĩra thiri icio ciothe, njoke ngũtige ũgĩtangĩka ũgũteithio no gũthakaria mũciĩ waku makĩria. Haha niho iPhone Home Services ya tabarĩra ĩno tũkagĩra. Twĩna timu ya andũ moĩ na mathomeire wĩra ũyũ na ũtanamakio nĩ thogora tũkoragwo tũrĩ a mũhuko waku. Timu ĩno no irehe muoyo maũndũ macio mothe ndakwĩira, kana nĩ interior deco, matawa na ũtheri, harĩa ũkũiga indo cia nyũmba ona kana renovation ya indo ciganona. iPhone tũtigaga wĩra ũyũ wothe nĩ warutwo wega nginya tũgatiga nĩ tuona ũcanjamũkĩte gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. Touches hũthũ na ciganona no citũme rumu o yothe ĩgĩe na rĩera rĩega, ĩnyite andũ ũgeni na yaku ya mwanya. Reke thiri icio twakũiyĩra ikũhe ũrũme wa gũcenjia kaimana ũthaka na kũgucĩrĩria kwa nyũmba yaku. Macio nĩ mamwe ma maũndũ matũmaga mũciĩ wĩikare wĩ mũbange wega na ũgucĩrĩrie maitho makĩria. Nĩ twambie thabarĩ ĩyo na kwaranĩria na timu itũ ya First Avenue Home Services tũcenjie kaimana mũbangĩre wa mũciĩ waku. O rĩngĩ tũkwamba gũikĩria o hanini nĩ tũracokereria na gũkuonia we mũigithia wa real estate mweke wa kwĩgwatĩra ploti yaku. Na oho tũririkane bastua ya tabarĩra ĩno na gũkũmenyithia maũndũ mothe ma wĩigithia. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kopo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Ũmũthĩ tũgũthiĩ makĩria ma gũkwĩra maingĩ ma kĩrĩa ũracaria. Tũrakũnyita ũgeni bus tour na masterclass series, amu haha neho tũgathiĩ nawe gũkuonia project ciĩ thoko mahinda maya, gũtarwo na kũmenyana makĩria. Mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya mũno kũrĩ we wĩna kĩoneki gĩa kũgĩa wĩikaro, ona kana we wĩharĩirie kũigithia na ndũramenya wambie ha. Reke tũigue maingĩ. Nĩ wĩharĩirie kũigithia na ũgĩ? Nyitanĩra na twake wĩikaro waku na Muthoni signature bus tour, o ũndũ ũmwe na masterclass ya ng'ũndũ na wĩikaro, kũrĩa ũgĩ ũracemania na mweke wa kũigithia. Ũkũnyitanĩra na bus tour ĩno nĩkĩ? Ĩno nĩ njĩra njega ya gũcemanagia na aigithia tawe, kũmamenya na kũnyitanĩra, kũmbĩrĩrwo ũgĩ ũngĩ makĩria, gũcera kũndũ gwa gĩkĩro kĩa igũrũ, na makĩria kwĩyonera mĩeke ya harĩa ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku. Maya mothe ũkĩmamũkĩra na mũthenya ũmwe tu. Mũthenya wa bus tour wambagia na ũkarĩkĩrĩra ũũ: kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ, andũ macemanagia wabici-inĩ ya The Property Show, nyũmba ya International House, barabara ya Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũkaheo kĩndũ mũngĩrokera na oho mũkeyandĩkithia. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ, bathi ĩgakũra, gũkũ ũkĩnyitwo guoko na kwarĩrio nĩ ateithĩrĩria a ageni. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kuona na kũmenya maũndũ megiĩ ng'ũndũ na wĩikaro ũrĩa ũtarĩ waigua rĩngĩ. Kana ũragũra nyũmba yaku ya mbere, kana gũcaria handũ ũngĩigithia, ona kana ũrenda o kwĩnora, bathi ĩno ya ng'ũndũ na wĩikaro nĩ yaku. Itene nini, ũguo gũra tigiti waku o ũmũthĩ nĩguo ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku. Nguga atĩa ũngĩ tiga gũkwĩra ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa mwanya tũkũreheirie wa gũka kwĩyonera nyũmba, gũtarwo ona kũmenyana makĩria. Na angĩkorwo we wĩ developer, haha nĩho tuonanagia project ciaku nĩguo igakinyĩra thoko nene. Twandĩkĩre email, tũhũrĩre thimũ, kana ũtũcerere wabici citũ, tũmake calendar ya mũthenya ũcio hamwe.
na tondu ni ndakwiriire gukurehagira thoko maitho-ini maku kwa ihinda riri ngwenda wiyonere mweke mwega ungiigithia wake mucii waku wa kiroto. Reke tuone ni ha uregwatira. Kwa decade ithatu Ndatani Limited ikoretwo igicenjia iroto na gucikinyaniria, na weekend ihitukite ikoretwo iyandu hiyo. Family ya Ndatani, anyitaniri, clients na community maracamanitie open day ya gukungwira miaka 30 ya kwihokeka, gukura na kwihotanira kuri real estate. Riri marakungwagira uhotani uyu ni marahinguraga buroti cia either neka na ina ready title deeds, migunda ihutitie bara na ina amenities ciothe ta mai, thitima, sewer line ona mabara. Ndumiriri kuma arugamiriri a kambuni, clients na aria marigainie mararagia na mugambo mwe makiuga Ndatani to buroti ikoretwo ikiendia ni nginya guthondeka na guturia urata, legacy na integrity. Gukinyaniria ukungwiri wa miaka ino, Ndatani ni rahiana 30% discount ya buroti ciothe kuri mundu kugura buroti nao. Ofeno igathira tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka uyu. Oho ni uraheo mirihire ngurani ta marihi ma o kahora mao nginyagia mwaka umwe na bank financing yao nginyagia 80%. Orere rwimbo gikeno na gucanjamuka ruratambaga riera-ini, undu umwe urari wa mwanya ati Ndatani no irathie na mbere gushape communities na kuhotithia andu gukinyaniria kiroto gia kwigwatira wikaro kuri njiarwa na njiarwa. Jina langu naitwa Dr. CPA Alexander Mwema Muthengi. Mimi ni trainee kama accountant na kama babu nikaretire, sasa nimeingia ma properties na here I am. Niliona watu lazima wapate shota and the journey has been good. Tunanunua mashamba kama 10 acres, 20 acres, 30 acres. Tuna develop, turekera mahi, vitima, alafu pia ndio value addition. Alafu tunakata small plot which is 50 by 100 quarter. Alafu tunauzia mtu per each according to vile anataka na vile anaweza afford. Ndio kila mtu apate mahali ya kukaa. Hii kampuni tuliregister 1995. Na kama real estate company. Na tulianza hivyo because nikianza kazi nilipata mzee mmoja Mgikuyu. Alikuwa mekanika ya gari yangu. Akaniambia kuna kaploti pale sasa ni kamakis, lakini saa hizo ilikuwa garages. Akaniambia kuna kaploti hapo, I think ilikuwa 40,000. Nikanunua. Na nikajiuliza nilikuwa na kau moja. Nikasema kwa nini nanunua plot huko ni off site? Akaniambia don't worry, wakati wewe kama mdogo una historia ya land. After some time alifikia kwa nilisikia kuna kaploti pale nataka uniuzie. After about 3, 4, 5 years kwenda kuangalia kaploti kana nyumba zimeanza kujengwa, nikamwambia lete pesa. Akaniambia tapea 300. Hata nikashangaa kutoka 42 tukaniuza hiyo plot shilingi 400,000. That was back in 98. Riwi Kinani ni nadhiriva ni part of kitu inaitwa Nairobi Metropolis, ile inazunguka Nairobi. Na kwa kweli ukiangalia kama saa hii watu wanalala Kinani wanafanya kazi Nairobi, lakini saa hii imepata factories mingi sana. Ukiangalia factory pande hizi ziko pande iko na Leather City, so watu wanapata employment opportunities here. Chakula inatoka hapa. Najiona zaona connectivity. Naona barabara hii nayo kwa lami hapa inatoka Adhiriva kwenda Joska, kuunganisha na Tala na Kangundo Road. Sasa hiyo connectivity inafanya watu kuona hapa ni rahisi. Ukitoka hapa kwenda expressway unashika Mombasa Road, unaingia expressway. Bado ukitoka pande unaenda Joska unaingia Kangundo Road. So hiyo communication inakuwa mzuri sana na ndio inafanya watu wakuwa attracted here. Kama nataka kujenga, mawe iko hapa, mchanga iko hapa, chuma iko hapa, simiti inaondoa hapa.
So hiyo vitu inafanya mahali kuwa very attractive. Yes. Na land bado haijapanda sana. Namba 2 huko hakuna ile ukora nasikia ati kama pande nyingine ya Mombasa Road nasikia land ilikuwa yaguka. Hapa land you can trace it back to because hii land ilikuwa leases za mzungu kutoka 1920, so you can go back up to 1920. Anyway, shamba hii ya eka mgonja na tukatinania kulikuwa na plots za 50 by 100 na 40 by 80 na hata kuna 30 by 80. Unakuta kama kwa barabara kuna commercials hizo zinakuanga 30 by 80 because zinakubaliwa kujenga ground floor na 5 juu, kama unaona mwenzangu vile amejenga, but that is permitted by the local authority. Huku kwa residentials kuna yule mtu anataka 40 by 80 ambayo utajenga, utapaka ngari mbele, ujenge nyumba ya 3 bedrooms na DSQ huko nyuma na pale kitchen garden. So hiyo ndio nyumba ya kawaida mtu anataka kama already kwa huko kwa flats. Then kuna 50 by 100 ambayo ni kwa wale ambao wana pesa kidogo, lakini hizo zimekuwa sold already. Yes. Then mambo ya kuuza, price hapa ni 1,750,000. Ni kwa nini? Because the place is developed, you can see. Kuna siwa, kuna power, kuna internet connectivity, kuna tarmac, kuna maji, kuna majirani. Lakini kwa pesa namna hiyo tuko na mambo ya ukilipa 10% unaweza lipa cash. Kama kuna cash na give you 10% discount. Ukilipa polepole naweza pelewa 12 installments. Unalipa 10 down deposit ya 10 then over 12 months. Maana sasa inaenda kaora. Alafu kuna wale watu ambayo wanataka wanakuwa finance, kama kuna pesa mzuri unaenda Equity, unaenda KCB, tuko na arrangements na wao. Title yetu inakuwa kama security. Unapeleka title yetu, wewe unalipa 10-20%, wanakupatia 80%, na ukilipa kidogo wanakupatia pesa ya kujenga. Sasa unakaa mali yako. Sawa? Bila swali. Then depending on your age, kama ni barubaru unaweza kulipa miaka 30 ambayo ni kama rent unalipa tu kwa, lakini the place is yours. Alafu kama ni wewe mzee kama mimi unalipa maybe over 5-10 years depending on your capacity. Yes. Tulipokuja ilikuwa msitu, lakini sasa hii hapa kuna DO, kuna chief, kuna administration, kuna hospitali, kuna supermarkets. Hii ni town kama another town. So mtu hapo kikuja hapa anakuta everything iko tayari. So sio ati unaenda unapotea. Ni kuingia tu na hata unaweza tembea hapa, ukikaa hapa nje barabara matatu iko. Kama pengine petrol ya gari yako imekwisha ama stima ya electric car imekwisha, unasimama hapa matatu ya kubeba. So uko sawa hapa. Railway ukiuka unakwenda expressway unafika pale Defiki. Tamak kutoka Defiki mpaka hapa iko tamak. Umeona sasa iko pale. So unakuja na tamak mpaka hapa. Na ukija kwa estate kuna Maram Roads. Yeah? Mpaka kwa nyumba yako. Kutoka hapo ukiingia kuna community. Ulikuwa unapanga kuweka ukuta ndio ikuwe gate ya community. Economy ndio hii, pengine ukija tusaidiane tutamaliza hiyo maneno. Maji hapa ni very clean kutoka dakika 4. Inakuja mpaka hapa na assured. Stima unaona iko 3 phase. Na nyumba ziko hapa nyuma, kuna line ya nyuma hapo zimepita tayari, stima iko kwa nyumba. Siwa ni hii. So hakuna mambo ya ile anisaka, kuna mambo ya anisaka, siwa iko hapa. Kilimo kama unataka kitchen garden utapata, mchanga inamea mzuri. Ukiangalia neighborhood chakula ni cheap because chakula inamea around ni cheap. Mambo ya kujenga kila nimesema, simiti iko hapa, chuma iko hapa, leba iko hapa. Wakamba unajua waibi mtu uraka bila wasiwasi. Yeah? Na security hapa iko very poor. Hakuna wasiwasi hapa. So na vile nimesema serikali iko karibu pia. So you are good. Sasa ukiwa hapa ukienda towards the river unaenda na tarmac, unakuta kuna dual carriageway mpaka Mlolongo, unapata expressway, uko Nairobi pap. Ukitaka kwenda airport hapa ni like 30 minutes uko JKA airport. Ukitaka kwenda Marigoini huko Thika wapi, utachukua hapa na Joska, ufike Kilimambogo upenduke.
Hakuna jamu ile Nairobi. Ukitaka kwenda Mombasa vile nimesema, hata kuna SGR. Kuna station hapa the river. Na iko gari inasimama hapo. So you can go by kama unaenda Mombasa you can use the air, you can use the train. Kama unaenda Meru, you can use the airport, kuna airport Isiolo. So I think communication we are very sorted here. Railway, tekangu ile. Ukienda kukura mugunda, unakuja kwa shamba mchana kama saa hii, wakati kila mtu, hata usiende na mwenyewe. Pita hapo uliza ngajirani, hata ni kwao. Unaona wewe hata. Utakuta mlevi hapa anakuambia hapo kuna vita. Hapo bibi na bwana wanasikizani. So the first thing you do is go due diligence. Of course unajua mwenye shamba ni nani na pengine bibi yake ni nani, because atakana sign kitu na response of consent. Kutoka hapo atakupeleka copy ya title. Wewe uende kwa land registry uangalie hii title ni ya kweli ama ni ya kule ya Kirinyaga Road. Unafanya kitu na official search. From there unauliza mutation na una confirm kwamba unaangalia kama iko kwa survey office Machakos. From there unapata RIM ni confirm kwamba ile title unapewa iko kwa national map. Vile imekatakatwa iko kwa national map. Ndio uzikuta shamba inalalia ingine. Alafu uanze vita na watu. Vile nimesema unauliza majirani ni kwamba maybe shamba mabrothers wanapigania ama story nyingine ipo. Ukikuja kuuliza mchana utajua what is on the ground. Inaitwa what is the state of the land. Is it inaitwa vacant possession? Is it vacant? So unakuta land iko haina fence. Ukiona fence mahali, uliza fence ni ya nani. Kule shamba imelimwa, uliza nani alikuwa amelima. Mambo namna hiyo. Huko Machakos ukienda kama hii shamba utakuta hii shamba ilikuwa ya wazungu kutoka about 1920. Utapata historia yake ni kama logbook. Ilikuwa ya nani, waliuzia nani, ilitransfer namna gani, kulikuwa na court case, kulikuwa na so you are able to go back up to 1920. Leo miaka igana na itano zinatosha history. So when you are sure with that, na of course survey yako atakonfirm kwamba ile vile mutation inasema ni 40 by 80 ama ni 100 by 100. Survey anasema hiyo ni kweli ama ni atinwa. Yeah. And then kama imekuwa sawa sawa, ambia unaweza fanya hii maneno wewe mwenyewe ama unaweza ambia wakili ama surveyor. Sana surveyor akukonfirmie kwamba the title is legitimate, size is okay, kila kitu kiko sawa. Mkizana hapo lawyer sasa mnaenda kwa agreement. Na wewe lipa vile msikizana mwenye shamba, kama kuna shida ongea na yeye. Okay? Ndio mkue pamoja. Mwisho wa kulipana ni transfer. Transfer kuna kitu inaitwa consent. Mnaenda kwa land control board hapa the river. Unakuta government kwa yani kusema kwamba land imetoka kwa Datani iende kwa Kamau. So kuna kwa hiyo process, na kama bibi ya mwema amekubali kuuza inaitwa spousal consent, inapatikana kuna spousal consent ambayo inapatikana na bibi ama husband, then kuna government consent, land control board inapatikana river. Kutoka hapo mnaenda kwa present papers kwa land registry for transfer. Unafanya evaluation, ijuane valuation ni ngapi, malipa stamp duty na make sure umelipa stamp duty maana hiyo ni deni ya mnunuzi. Make sure umepata land stamp duty, unapata receipt. Then from there una transfer itafanywa, na transfer ikifanywa get a search. Inaitwa post transfer search, kuconfirm kwamba shamba imetoka kwa Datani imekuja kwa Wanja. Hapo Wanja ni mwenye teri. Then from there ni mzuri unaenda unaweka mark, unaweka ka fence. Hapo unawacha kama hizi unaona watu ndio wanawakawacha kuna whatever, lakini kwa mzuri unaweka mark yako. Kimuru kinikiuka kera beti. Na unajua mtu yako kwa shamba yako for 12 years ana claim ni yake. Kuna kitu inaitwa advanced possession. Nikuja kwa shamba yako nikae miaka 10 na bila wewe hapana shughulisha mimi. Ninaenda kotini niseme this is my shamba na serikali inanipatia shamba, maana sasa wewe ulikuwa unanunua shamba na kumbe ulikuwa unaja na shamba ni pesa ilikuwa inakusumbua. We have seen a lot of in those 30 years. In the between now and December 31st, if you come to us with cash ni tukupe over leo ufanye search kila kitu within 14 days. Utorehe we will able to give 30% on whatever price. Go pick up load ya 10 million. Na ufanye namna hiyo
tutaangalia ikuwe 7 million. And you can count on us on that. So wewe ukuja kini ukuje ukiwa na umejipa, umeongea na banki huko, umefanya nini, umesota chama, pesa kama iko, for this transaction, we are able to give you 30%. If you come with the less, with the more like installments, we see how we can accommodate you. But if you got cash today, you can walk away with the 30%. Including that house, you can take that photo, including that house. It's not that because you're making so much money. We're just saying, oh man, we've been out for 30 years with these guys. They've been so good. We have done business. We have been able to do about 5,500 titles over about 5 years. Times have been, we have seen better times. So we are really, it's only that we're going to give you the free titles. So we hope that you take advantage of that offer. And please, come, your offer, 30%, yani 30%. Iko kwa miaka ukijunua kutoka leo mpaka 31, yani tarehe 31 December. Na iko kwa everything that you can see kwa our website. Nima kuona handu hega ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku hakoragwo he ikinya rĩa mbere kũhingia kĩroto gĩaku. No gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ no mũhaka ũrute wĩra na andũ moĩ, na nĩkĩo thiaga na mbere gũkũmenyithia ũhoro wa wabici citũ cia First Avenue. Amu nĩ mũrata waku wa hakuhĩ gwakinya nĩ maũndũ mothe ma real estate. Nĩ twaranĩrie nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩteithania. Kũjambathia tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twambirie na kũmenya kũndũ kwĩna nyũmba ndĩku igwetereire wĩingĩre. Tuona ingĩ irakwo mahinda maya ũngĩigithia ũrĩhage o kahora. Na mũico twagũtara atĩ timu itũ ya Upscale Homes no ĩgwakĩre nyũmba kũrĩ we wĩna buroti. Nĩngwenda gũkũririkania wabici itũ ya First Avenue nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo diaspora desk ya gũtangĩkĩra mũndũ wothe wĩ nja ya bũrũri na nĩ arenda handũ angĩhoka kũigithia na ũrũme na thayũ wa meciria. Nĩ twĩhotanĩire kũnyita guoko mũndũ wothe wĩ diaspora. Ũracaria mĩeke ya kũgũra buroti, gwaka ona kũmenya kũrĩa ndirũ irĩ na makĩria tũgakũnyita guoko kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Kĩrĩa gĩothe ũrabatara gĩkoniĩ real estate, gũcenjia mũciĩ, gwĩkĩra indo ta thitima, tairo, mĩbaibũ ya maĩ, kũgita, CCTV na mangĩ mothe. Nĩ wega ngũririkanie o rĩngĩ atĩ nĩ twĩkaga maũndũ macio mothe. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera. Ona we ũtũhũrĩire thimũ tũkũnyite guoko nĩ twacokia ngatho. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera wabici citũ cia First Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ. Nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimu ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa ũndũrũme uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ugathira kaimana. Murimu wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo, mukaraniria, ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hey, family, Wagwan, they call me Wise the Lion on stage. The day, SK the Dog, that's a place to be. Courtesy of K24. Bless up. This is uprising, the youth span the scene. Tell them not to lose hope in life, no you see. Get your tickets early. Bless up, Lion. Yeah, this is uprising. Yeah. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wegwatra skiza tune, tumaini dhimwene ya kumodhe, *811, *48 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423 hash. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee njia zako. Mithali mstari wa 5 hadi. Ili kuset mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618 hash. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mangi turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika muthenya wa umuthi ari muthenya wa mwanya muno ari guo mutongoria kana uri urari mutongoria wa kiama kia ODM na nakorore Prime Minister Raila Amolo Odinga akorirwo agithikwo Kang'o ka Jaramogi kuku ni Bondo county-ini ya Siaya. Gweoka we ni watinda thayu ukirumanirira na mihang'o ya mathiko ma Raila iria wakorwo kiamukire mwe kwemwe kugerera ceceni wendete ya Kameme TV. Reke tuone mangi maria tukuhaririirie.
uria wari prime minister na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuhurukio kango ka Jaramogi bodo igongoni riri gwikinyitio ni atongoria ikiro itiganite. Mutumia wa mutigaire Raila Odinga niwe Aida Odinga gutongoria family na arata gucakaya gikuo giake makimugweteta mutongoria rehothete no rerutire gutungatira muingi. Na President William Ruto gutariria thabari yake ya giuteti na Raila Odinga